Mururumo wa kuhitana na aria maforire mbeca cia muingi ruhonge-ini rwa mbeu njithi rwa NYS na aria mateithiririe ungumania yo ni uthiete na mbere honge-ini itiganite rirathuthuria uria mbeca icio ciaforirwo. One thutha wa bengi nene ya bururi kumurika bengi ithano cia guku bururi-ini na gucigathikira ndoco ya mabilion ma mbeca ni undu wa kwagarara mawatho na mitaratara na uguo guteithiriria mbeca cia muingi kuiywo. Kuringana na ndumiriri irekereiirio ni bengi nene, bengi ici iria ni hamwe na bengi ya Standard Chartered Bank, Equity Bank, KCB Group, Cooperative Bank na Diamond Trust ciahitukirie makiria ma ciringi bilioni 3.5 cia muingi, kuria bengi ya KCB riu ihuritwo ndoco ya ciringi milioni 149, bengi ya Equity kuriha ciringi milioni 89.5, bengi ya Standard Chartered kuriha ndoco ya ciringi milioni 77.5, bengi ya Cooperative Bank irihe ndoco ya ciringi milioni 20, nayo bengi ya Diamond Trust irihe ciringi milioni 56. Oho ndumiriri ino ni ongereire kuga bengi ici nehetwo ihinda ria thikũ 14 rĩa guthundura mitaratara mieru iria irumagirira kugitira indo cia muingi na kumenya aigithia niguo kugitira undu uyu ndukanecokere ringi. Ona kuri uguo bengi nene ni itheretie uthuthuria no urathie na mbere nyitanire na honge ingi cia uthuthuria kumenya aria mateithiririe mbeca ici kuhitukira mabengi undu umwe na kumurika mabengi makiria kuringana na itemi riria manyitire ona uthuthuria wa ruhonge rwa borithi ugithiaga na mbere. Bengi ya Standard Chartered niyo yahitukirie gicunje kinene kia mbeca ici kuria ciringi bilioni 1.6 ciahitukire, nayo bengi ya Equity kihitukia ciringi milioni 886, bengi ya KCB kihitukia ciringi milioni 639, bengi ya Cooperative kihitukia ciringi milioni 263, nayo bengi ya Diamond Trust kihitukia ciringi milioni 162. Ona kuri uguo bengi ici ni irekereiirie ndumiriri kuria ciugite na irathurima riboti ya bengi nene na ni ikurekereria riboti nginyaniru thutha wa kurikia kuhitukira mendekithia ma bengi iyo undu umwe na ndoco iria igathikitwo. Kumana na wici wa mbeca cia muingi kugerera mabengi matiganite guku bururi-ini ni gucungirire ruhonge rwa mabengi kumurikwo makiria gugikuirwo ni rurateithiriria turia nime kuhithirira mbeca cia kuiywo kana cia ungumania.